Nĩ kĩgirĩko kĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kuma mwena wa Karurumo kaunti-inĩ ya Embu, ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtũkĩra ihinda iritũ, no mageria ma gũkinyĩra kĩhoto gĩake makarigĩrĩria na kũringa ihiga. Na ndĩna ũcuni wa ngoro tondũ nĩ kanyitirwo aba mũciĩ na twathingatia tũrari kũthingatia ni andi no uwezo wa kũthingatia tondũ nĩ kana ndĩrathi kũthingatia ndĩrona usaidizi ndathi kuthitanga kwa varithi kutena usaidizi. Mitangĩko ya mũirĩtu ũyũ yambĩrĩirie mwaka wa 2018 rĩrĩa ahahamirwo na kũnyitwo kĩa hinya, no na thengia wa riboti kũhũrwo ceceni-inĩ ya borithi, mwĩkũĩrwo ũyũ acokire kũrekererio na no ariũngaga itũũra-inĩ rĩu. Ndabũra riboti Karurumo gũtĩ ũndũ ndona ngĩtethũka ana ndathi na mera kuti undu mekaga kama kwandika kutheni mandikaga makena tuwa na marisoti no mabau na thiru nyenje mandikire manathathi matheri kuti undu ndate utoze indisi ndona nginya thaino utoze indisi ino ni kesi ya kaire kutoza indisi ndona wathigari. Na kuona ruo rwa mwana rũĩyo nĩ mũciari, nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩ ageririe o ũrĩa wothe angĩhota gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwarĩ, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ ndwakinyanĩire amu watigarire ũrĩ ota kĩroto. Mama mtoto huyu alienda hospitali akatumia pesa nyingi sana. Kwa hivyo anaona kesi hii ya pili itakuwa kama ile ingine ya kwanza. Akasema kesi hii ikienda mbele ana pesa ya kuenda mbele. Na mbere ya ngero ĩyo kũriganĩra, mũirĩtu ũyũ nĩ ahahamĩtwo o rĩngĩ, ũndũ ũrĩa wagithĩtie toro arĩa nyina, ona gũtuĩka nyina wao nĩ aikĩtie moko agĩkĩrĩra nganja ũrĩa kĩhoto kĩa mwarĩ kĩngĩgwatĩrwo. Ambire nĩ toino ndakona ingĩthiĩ na mbere tondu ndai na baita akona ona twaciaria no riu akinambira ati baita ĩrĩa akona tondu mwĩrĩtu wake no acokangetue mbere. Nĩ ũndũ wa itũmi icio rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrĩ ona ihoya rĩmwe tu kũrĩ thirikari ĩkĩenda kĩhoto kĩa mwarĩ wao gĩkinyĩrwo, amu ngero iria ageretwo nĩ igũtha inene kũrĩ mũtũrĩre wake. Naweza taka sistangu aone haki, sababu yeye ako hapo katikati, sio mtu anaweza njitafutia, sio mtu anaweza furia mtoto nguo. Kungibotekeka marumiri iboto cia ciana nigetha ciana itige kurira bagatagatiri na ona aria maranyita kiabinya matige gwiciria wana manyita mwana gutie kundu makabirwa. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa kamishna ũrĩa ũrũgamĩrĩire Embu ya irathĩro augĩte makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ megũkorwo magĩkinyũkĩrio macibũ na anini ao arĩa makoretwo magĩthaĩrĩra wĩra-inĩ wao. Assistant Chief, ningependa kuambia kwamba hasa wasiwahi kukubali ile tunaitanga kangaroo courts, eti mtoto amedhulumiwa, amebakwa, amepachikwa mimba, alafu wazee ama jamii ama kama ni familia wanakubali kukaa kuanza kunegotiate eti sijui tulipwe pesa ngapi hii kesi ishe hapo. Tukipata mtu anahusika na hayo, hasa akiwa mtumishi wa umma, tutamchukulia hatua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.